Moto. Yes. Praise Jesus. Amen, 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 amen. Wana atia. Wekwega biũ. Twire wathie ku na wiku. Rĩu thaa ici niĩ ndĩ haha thĩinĩ wa mũgithi. Mũgithi watagwo Standard Gauge Railway. Ati Standard what? Standard Gauge Railway. Ati FGM. FGM ĩminaga rĩrĩ. Female genital mutilation. Methi na mbere na gutariria andu kuri. Ngai, Wambui ni akionekana na gikabu giake. Aha. Yeah, okay, we are heading to Sioki to Thiteko, by the way. Already tumete Sioki mawe nawe. Kwani Mugithi imesimama? I'm here with my lovely sister. My lovely wife. As she has suggested. Tumeanza kupitana na zingine. Aha. She says. Utendo haito kana Mugithi okay? Ndio unaona. Tumepitukana. Wewe endelea kuambia watu. Unaona anaishi chuma moto. Na ndio itakuwa kwa Silver Media. Ya giko Silver Media. Akatiga kuboeka. Hata unaweza simama. How are you feeling by the way, Wambui? Sasa salimia watu wa Gikuyu Flavor. Hai mafansi wa Jarari. Oka. Aya DPP ni wanywa muno. Gaithania ni muranywa muno hivi. Haya gaithia andu a Gikuyu Flavor. Eka hii hapa. Rĩu rĩ kugaga atĩrĩrĩ njĩtagwo Wambui na gĩikaro na Wambui. Eni. Kabai mokire toigua rĩa maraigua aria. Pika hawajatengeneza. Sikuomba. Oka. Ngata konyite. Na mathondeke speaker icio. Wĩra wario wathambe haha. Adame athi. Maitito. Wewe na mbere na kwaria na kugaithania. Sisi kwa hapa tunakunywa Del Monte. We are here enjoying our Del Monte. Heading to Mombasa. You may think Mombasa is near. Ni uyu uraria muno. Haya, gaithania gĩikaro na Wambui. Gĩikaro na Wambui. Salimiana. Atĩrĩrĩ haha twĩna Didi wa Kikusta twĩna Chumamoto wa Itwari hau Castro. Twathiĩ Macera. Tondũ yes. Twathiĩ Macera. Kĩrĩa probably ya play without kĩrĩa. Play without. Play until Hiyo ya mahoya. something happen. Without play. Jani anasema acheni kutujazia simu na. Ya. Na he karumbo kangĩcamĩrwo ngwa-inĩ getagwo kĩrĩa. Ndathaga kahinda ga gwĩkenia. Rĩu koguo twathiĩ gwĩ. Kau gatihoyaga rũtha. Nĩ ma. Aha. Kaingatwo. Nĩwarĩkia ii. Rĩu geithio nĩ No ingatwo nĩkĩ? Haya. Hiyo ni swali ya mwisho ya siari. Kikuyu Star. When you see an elder standing in your city, Jani ana complain. What should you do? You stand. Haya, salimiana DPP. Also, hello guys, mashabiki wangu wote wa Kikuyu Star TV. I love you very much. I'm going on a vacation on your behalf. harĩa handũ On your behalf. Yes. So we are going to at least to Mombasa na tujaenda kuenjoy, tumeenda kazi, shughuli za kikazi. Breaking news. Mohoro ma hida hii. Huyu anasema ninamufinya chakula. Brookside. You stop singing Brookside. What's haya, endelea. You are going for a vacation on their behalf. No. Tumeenda kazi. Vacation. Tunaenda Mombasa. I have a fan. And it is because we want to meet Tugire ndo hapa kunywa rĩngĩ raici. You want to meet your our fans in Mombasa, so that we can Ngoja tuambie dereva aongeze speed. Mombasa fans. Ambie dereva our Mombasa fans, ongelesha mafans wa Mombasa. Nituri mafans ya Mombasa by the way. Nini ngona mafans ya Mombasa ndari kuhena andũ arĩa mamenyire. Ai, Imagine unatoka Murang'a unajulikana Mombasa. Kai, koguo nani ndahota kumenywo.
Alikuwa metete nyarari ya Murang'a. Niguo nĩ ma Metete Mombatha. Ngai nĩ makwĩrire. Ĩni. Koguo nĩ ũkũndwara harĩa acio. Mafans koja Gĩkũyũ Flavour Media. Aidiaga nĩ Mombatha. Thiĩ kamona wĩ mwerũ makono hana Amina. Ngai ugama. Koguo nĩ ngĩthiĩ njĩkĩre buibui. Arabu nona ũthiũ wakwa nĩ ũhana kĩrĩa andũ aya kĩrĩa. Koja wenda kwaja makoro kũu mekĩraga buibui maikara handũ nja ũtukũ. Ndiĩ nĩkĩ makoro metereire. Ugama. Makoro mekĩrĩte buibui marũgamĩte ho. Ndigagwo kamataigua heho. Ũtukũ. Ndiĩ nĩkĩ makoro magĩeterera hau ũguo. Matarĩ na nyũmba. Ikaraga hau nja ũtukũ na buibui. Wetagwo atĩa? Tĩa host. Tũkũmũrĩithio twĩ kamĩtĩ ya kanitha. Tropical Smart na Biscuit. Turenda kũhikithania andũ You guys. Mombatha na ihenya mũno. Ume ũthiĩ magũrũ. Ume ihenya. Ĩni ihenya. Ushindane nayo. Maga cia chuma nĩ njiku. Agacoka kau kaja mocio. Gatoro thũkio nĩ iria rĩ. Kastoro ciaku nĩ ciku. Nĩ ciakwa rĩ. Nguya cirungagira njohi. Ona ĩkunĩke maithe ndagĩkĩiguĩka. Nĩ ciakwa citirĩ ciracika. Ore mwena ũyũ nĩ tũkwĩna. Hiyo yote tungetupa. Wambo, hiyo yote tungetupa. We nĩ muona kĩrĩa. Ĩrĩa ĩtagwo Oroborosa. Hiyo yote, wewe unaweza tupa hiyo yote. Aya, Nyarari. Ogo nĩ Kapenguria 6. Guys, tuko kwa flight as you can see. Kapenguria 6. Yeah, the flight is ascending. The flight is ascending as you can see. The biggest Kikuyu online media rasona. Omotomera besa. Yake gwere kuonia kaida ti wega. Niona kuonia kaida. Ndio githio nderebe mwena ũrĩkũ. 1V. Ni murahitia. Mwekire ga TikTok na kũrĩa twarĩkĩrĩa. Twandithiana na kĩrĩa. Namba ya customer care. Mũgithio ũyũ. Tũmoria atĩrĩ. Tũmoria mũgithio nderebe mwena ũrĩkũ. Ndatuma. Reke ngwĩre no na atuma moto. No ona wĩcukĩra gũcoka Nairobi. Gũcoka. Container ya mũico ĩtakiumĩte Nairobi. Rĩu twĩkũ. Ithuĩ tũrĩ ya mũico. Kwena gũkĩrĩ nenge ya thaa ile ya mũico wewe uko na ile yenye tulipita. Container nasema container ya mũico. Ithuĩ tũikare tũigĩrĩ ya mũico. Ya mũico nĩ ĩrĩa. Ndĩrona ĩrĩa. Ithuĩ tũrĩrigia gũkinya Mombatha. Ona ũngĩkĩra yene no ya. Kũnĩkwo mĩrigo ĩrĩ guys. Take oni shoot ngai andũ akwa. We ũyũ nĩ wetagwo Gĩkũyũ Flavour Media. No, stop it, Castro. Like seriously. Ati stop it. Why are you talking English in a Kikuyu channel? Guys, no. You are talking English in Kikuyu channel. Why are you doing that? Stop. This is you are bringing a language barrier. Rĩu wambia kumumĩra haha. So guys, Cut hiyo kitu. Siwezi cut. Hapa tuko na kesi imetokea. Someone is assaulting someone. No. There's no Na mũndũ association. arathiĩ ta mbogo. You are mishandling. There is no Takirai. nyamazeni tusikie. Chumamoto. Ati? Chimamoto, you are making a lot of noise. Shh. Ati Castro Media kaatĩa? Yeah, it is we know it is the biggest Kikuyu online media. Negenire na gũtirĩ mũndũ ũraigua ũrĩa marauga tondũ nĩ athũgũ. Gũtirĩ athũgũ nginya ona mena buibui nĩ maraigua Gĩkũyũ. Arĩa megũrĩte snack mathiĩ makĩrĩa. Twai ikũkomeni. Maraigua Gĩkũyũ. Nĩũroya video hau. Haha ndioya nĩ ndengire. Mũndũ kũrĩte kĩndũ gĩa kũrĩa kĩruta tũrĩe rĩu. Arakĩhoya ngũkũ. Arĩa makĩrĩa ngũkũ matũhe ngũkũ. Matũhe ngũkũ. Kana magĩtwenderie. Ndio wanasema hujasikia wakisema now on board is the biggest Kikuyu online media. But then waigwa. Bado natwera andũ mathiaga makĩrĩa ngari-inĩ. Chumamoto. Tũrathiĩ ndibia kĩndũ hatari. Here. Chumamoto. Ni waigwa madam ucio ũrĩa auga. Now on board is the biggest Kikuyu online media. Castro Media. We are glad. We are honored to Castro umara karatathi retũrĩa indo icio ciuma hau. Tũtirĩ twarĩa ranji. Nĩarehe. Twarĩa keki ciakwa nawe. Ĩno nĩ ĩgarũrũkaga. Kambe ndĩmonie. Mwĩroreri. Asa yo ndĩgarũ. Mwĩroreri. Chumamoto oka akinyuaga
Akenyuaga eno. Ino ni Del Monte na ndina hunia ko ndirenda irio. Ko ndire I want food. Riu ni ambiriria kwaria muno, ni araria muno. Na ithwe twanyuaga. Nĩ ngwenda kuma koma gwete gĩtĩo. Ai. Mũria karere. Tarĩ thĩna. Ida kama tiranyona. Ici cia guko ikihingũka nigetha tugatenya mutendo. Nigetha tukariganĩrwo wale makane ki. Netha. Oya ta wiko Flavor Media. Nini njitagwo Nyarari ya Murang'a kuma kũrĩa Murang'a Kabiti. Ati ndionire We mutirore fish pond kũrĩa. Mugathie mukiroragĩra nature. Kũrĩa Murang'a kana Nyeri. Kũ Kabiti. Kabiti ni Murang'a. Kana kwĩyorogi mũingĩ mũno kongerera hau. Kabiti ni Murang'a. Gaturi nĩkuo kwĩyorogi. Kabiti ni Murang'a na bado no Machakos. Kũrĩ ikamba rĩingĩ mũno. Ai tutirĩ tũrauma Nairobi. Nyeri ona nĩ kũraihu mũno na Kabiti. Kabiti ĩ gatagatĩ ka Machakos County na Murang'a County. Kabiti in fact Kabiti mwena ũmwe wĩ Murang'a. No at least mwena ũngĩ wĩ Machakos. Mũndũ ndaikaikagio ĩ. No ũmwe Kabiti. Tarũ aya nĩ a Machakos. Na no hau. Wakĩrũgama ũũ naguo. Gwitũ nĩ hau. Mũtũ. Wewe cia gũrĩ icikire we. Ndoria atĩrĩrĩ. Kũrĩa araria na Gũkũ nĩ Mathare. Tũrathiĩ nginya Mapata. Gũkũ nĩ Mathare. This is road. Yani gũgũtigũkaga icio. Mũndũ ndakĩgeithia mawaci make kũrĩa ũguo nja. Ĩngĩ nĩ kirĩirwo. Rita rĩu. Ona ndinagaithia andũ akwa. Ucio chima moto nĩo thũkagia mĩciĩ. Ekĩra kiuma mũndũ wethe ena karatathi kena kĩndũ tũngĩrĩa nĩtũkũrĩha. We will pay. We will come back to you after 2 hours. Castro give us. We shall pay. Wewe utachukua hii ya mkuu shamba chukua hii. Lakini niwaulize why for the women and the for men? Only God knows. Huyu anachukua flight. Hivyo. Sasa piga hapa picha pekee yake. Hapa kuchunga ni sister yangu. Wewe bro. Nani yake siwe? Twendeni. Piga. We are almost. Hera. Kwa nini video? Kuja na tuenda. Piga hizi. Then tuende. Sede. Ng'ombe. Piga leo ni ng'ombe alikuwa Au nimesahau kuchukua terminus. Very fast. Indiraire nĩngũthiĩ Mombatha ngathambĩre maĩ-inĩ macumbe nyue mandabu na ndĩe mũcakiki na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri. Indiraire nĩngũthiĩ Mombatha ngathambĩre maĩ-inĩ macumbe nyue mandabu na ndĩe mũcakiki na nyinũke ngĩaragia Gĩthweri. Castro. Yare ya kũrĩa mbere. Nena huko. Na DPP. Ndio gũikia mũgere. Kwani unaniambia? Hi people. Hi people. How are you two, ma? I'm very fine. This is Nyarari's empire. This is And Nyarari's they are the empire. We are the Nyararis. We are the Nyararis. And of course, he's our son and we love And him. he is the one who provides for us. Yeah. For the parents. Yeah.
So guys, we are heading to Mombasa as you can see. Sai tuko hapa na Nairobi terminals. Yeah. Daddy is going to visit Mombasa. Na hii tutakuondoa hii hapa fresh hawajalipia. That is our friend over there. Ni haha. So guys, ndo tunaingia hapa kwa Kwani umechoka? Twende. Yo. Nakuona.